angiko ni diwakoro kenyitania na ithwe ni wega tuko tukigua kuma kuri mutaramu na ni wega tuko tugitaukwo ciuria igiri kana ithatu ciegie riria mathina makoro makigomera uhoro wigi mixed farming na hau ni tukunyitanira na mutaramu witu thuku wanya guthie athutaririe meri matatu maria makoretwo makigomera mugundo wa evergreen ibona thuku ni kwega muno riu turenda kwamba kumenya hihi reke twambe tutaburukwo witagwo atia na ningi tuhote kukorwo tukimenya utaramu waku ukoragwo unyitiriire mwena uriku njitagwo Jeremiah Thuku wa Nyaguthie na ndi mutaramu wa urimi mwena mwinini wa girigaca kana niyo twitaga uhoro wa agronomy yes. ni gukorwo ndi ndagitari wa mimera kana mutaramu wa ukiteithia arimi uhoro-ini wa urimi ta uyu hihi tatutaririe thina uyu wa nematodes tukurwo atia naguo nematodes ni nyitaga mimera miingi no brokoli ni nyitagwo ni thina ucio wa nematodes brokoli thina uria twinaguo haha nyitite muthenya wa umuthi ona gukorwo uhana nematodes na ni wonanitie science ihana ta cio cia nematodes thina uyu witagwo club root club root ni kuga club ni ta thimbu nicio tugaga uhoro wa thimbu na root ni miri ni kuga ati miri yaku ni tuikite thimbu toto ti tutambi ni murimu bacteria uyu ni thina ukaga muno muno na mbegu uyu ni thina kuria hihi bwana Ezekiel araruta mbegu ciake tondu gaka ti gatambi ta kau turauga ni nematodes uyu ni murimu o ta uria ungi na murimu uyu ni thina muno hindi iria ugukorwo ukirima brokoli na wone wina club root ni thina munene muno tondu riu ni wiragwo weherere mithemba iyo ya brassicas brassicas ni mithemba ya riu mboga ici igwitwo cabbage igwitwo brokoli ni irakwira thina ucio wi tiri-ini na ni irakwira riu kwina murimu ucio mithemba wa club root murimi wa kawaida uria wiritwo ringi hihi ati ona mirie kiimba mathimbu thina ukoragwo wi nematodes peke yake ucio niwe ndirenda muno amenye ati kwi mathina maingi muno na toyu ni ukoragwo uhanaine muno muno utagikorwo wina mutaramu ugukorwo agikuonia wega akwire tofauti ino itagwo club root na ni thina ukoragwo thiini wa tiri gikurenga hanini ungwenda gukorwo ngitaukwo atiriri ni ati ungitukuhota kumenya mumera uyu wina thina ucio uragweta mboga ina club root kana mboga iyo ikoretwo ina thina ucio wa miri ni kuhoha tugaga muhohere wa mboga kana muhohere wa mumera wothe uminaga kwina thina thiini wa tiri kana thiini wa miri yayo hindi iria kwagia na thina uyu kaimba irio na maai itihotaga kuma tiri-ini nigetha ciuke he mumera ucio ugie na afia koguo mundu akihituka mboga-ini ciake ndera tuhuthire mboga to niyo twina weno gwitwo brokoli ni akuona imwe ikihoha akona handu fulani ni hahoha na muhohere ucio ingienda amenye ati ni ukuona ikihoha gacigo fulani ga section fulani hau ni haria bacteria ici cia club root iciaranite muno na handu hau ni ugukora muno ni haria hihi mai me maigu hindi iria kwina mai maingi handu hau ni ho iguciarana muno na ukagia na thina uyu no gutiri mundu ungihota kuga iria ehohete ni nematodes na iria ingi ehohete ni club root iria nawe ehohete ni undu wa kindu kina no nginya ukamunya ugacoka ukarora ugeta mutaramu nigetha akwire gitumi ni ki mundu ta Ezekiel angirahurire thimu nduka-ini auge miri yakwa ni imbite ya mumera angiraheirwo ndawa ta ya nematodes ta bio nematodes no ndingiakorwo ikimuteithia no thina uyu ni wa kweherera kweherera brassicas kana kweherera mithemba ya mboga ugoka riu kwi riki na nindakiona ni arimite riki as a crop rotation akeherera riki agathie mwena wa gitunguru kiu kingi akorwo ni ta kia ngwaci nigetha thina ucio ndugathereme thiini wa tiri wake tiga gucenjania uguo kuria urakiuga ni intercropping ri gutiri ndawa tungihuthira tunine murimu ucio ndikuga gutiri ndawa no kiria tugaga tugaga ati mirimu ya bacteria thiini wa uhoro wa urimi wa mimera tutikoragwo na ndawa tondu irio ici nocio turagiuka gukiria koguo tutingigitikira gukihura ndawa icio mithemba ya kunina bacteria thiini wa tiri-ini koguo nguga murimu uyu no wa kurotate wagirwo kumanage kurotate ndwagirirwo kwirwo kwi ndawa ona imwe ya club root gutiri ndawa ya ati wirwo ni kuria bacteria wilt ucio ni muthingitho wa nyanya kana wa mimera yothe kiria wagirirwo ni kumenya ndina thina ucio undu twikaga thiini wa horo wa bacterial diseases ni twikaga kindu gitagwo njuge ta vaccine kana imino kwikira immunity thiini wa mumera immunity ni kuga nigetha bacteria yoka ri ndikuhota mumera ucio ni tukoragwo na kindu gitagwo immuno induce immunity thiini wa mumera na product kana na kindu gitagwo enrich BM ni hari ugwati uria ukoragwo ukigomera murimi ta ucio wa mixed crop farming mundu ureka mixed crop farming ena munyaka na ena kindu gitagwo
bahati baya ciore hamwe tugaga na githungu ni necessary devil kugo go ni kuga ati mundu uyu ni okorwo ena bahati ya crop rotation etondu hara arahandite broccoli iragia na club root ni ho egucokia gitunguru na hihi thina ucio thire no bado ni turi kindu twitaga na githungu pest sharing pest sharing ni hindi no ya tutabi tondu tutabi totu tugitwo drips twendete gitunguru kiariki twendete gitunguru giki na hihi ni tukurehwo ni gitunguru giki tucoke tuthamire broccoli ni no korwo uma na broccoli peke yake gatambi kau ringi gatingioka pest sharing ni disadvantage no hindi no ya crop rotation murimi ni agia na bahati ena mixed farming tatu taririe ni mathina mariku makoo makiukanwo kana makirehwo ni overhead irrigation overhead irrigation kana irrigation schedule ya kuhura mai maiguru maya metagwo mareina ni mega muno no no mukana mathina make kindu kia mbere mathina ma mbere ni kindu twitaga heho kana leaf spot blight ungirora mundu akirima na overhead irrigation broccoli ciake ni ikoragwo sina kuhia ukonaga mathangu make ni mahiu ukonaga blight iyo ndarahota kwiyeheraniria nayo kukompea na murimi uri urimaga na drip irrigation ririkana drip irrigation irathio haria he kindu gitwo tiri na he mumera no yurarima na overhead irrigation one ena chances ya ku over irrigate tondu ringi mai mayarona me maingi kana ku under irrigate number 2 ni thina ucio wa leaf spot blight kindu ta thibinji kindu ta mboga na indo na nicio ese kiria rima muno guku akona ni irahia muno the best time ya gwika overhead irrigation ni hwaini mahinda mega ma hwaini na ugacoka ukamenya ati wahura mai ukahura dawa ya heho ni undu wa kurigiriria dawa iria twitaga preventive dawa iria twitaga preventive cia heho nigetha wahe mai maiguru mai macio na maruga mathini wa ithangu tondu mai ma overhead maruga magathini wa ithangu ria mumera matigucoka gucina mumera ucio badai thini wa urimi tuna hari kindu gwitwo greenhouse na rĩrĩa twaingĩra kuo thĩ twakora kĩndũ gĩtagwo cucumber na tũkũingĩra nĩ ndona ciĩna rangi wa ngoikoni nĩguo twĩtaga yellow thĩna ũyũ ũngĩkorwo ũrehetwo nĩkĩ na thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ thĩna ũcio tũwĩtaga kĩmũhu na gĩkũyũ gĩa kawaida arĩmi aingĩ megũkorwo makĩnjĩra ũhoro wa kĩmũhu na gĩthũngũ tugaga nĩ powdery mildew ĩtanakinya hau rangi wa yellow kana karima kau wonire gatũrĩkĩte ke ka yellow twarĩ na kanyamũ kahana tarĩ kamũhu thĩinĩ wa mahuti ma cucumber nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩahanaga kĩmũhu kĩmũhu kĩa hwaiti kana tarĩ gĩcumbĩ gĩ thĩinĩ wa mahuti-inĩ macio mũrĩmi angĩaga gwĩka ũndũ hĩndĩ ĩyo guoka kĩmũhu kĩu age gũteng'erera ndawa ĩyo ya kũhũrana na kĩmũhu nĩ hĩndĩ rĩu ĩthiaga ĩka proceed ĩgatuĩka yellow ihuti rĩu na rĩgatũrĩka nginya mwena ũyũ ũngĩ kĩmũhu gĩa kiukamba nĩ ũgũkĩona igũrũ ũkĩone thĩinĩ wa ihuti igũrũ-inĩ no kĩmũhu kĩa hoho nacio twĩtaga capsicums ũgũkĩona na thĩ na harĩa hegwĩtwo the underleaf na hau nĩho gĩkuoneka thĩna ũyũ wa powdery mildew nĩ thĩna wa rugarĩ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi kũrarĩ maĩ mekuo na kwĩna rugarĩ na we wĩta mũrĩmi wa greenhouse ndũhingũraga indo twĩtaga shutters kana the ventilation kana rĩera the play ya rĩera kũu thĩinĩ wa greenhouse ndũrakorwo gĩ control hihi mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ kana ona mũndũ ũngĩenda ũkĩ ũmũhe ũtaaro thĩinĩ wa mũgũnda wake thuku wanya gũthiĩ tũgũkuona atĩa no hũrĩre namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo 0723 55 1963 namba ĩyo yakwa no ũnyite nayo ũnjũrie kĩũria ona no ngũgũcerera kũrĩa hihi ũgĩkoragwo ũkĩrĩmĩra na nĩ tũgũkena mũno nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Ezekiel tũmenye hihi thoko ĩkoragwo ĩhana atĩa ona ningĩ nĩ getha tũkĩmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ rĩ ararorereria gũkorwo agĩkinyũkia ikinya rĩrĩkũ mĩaka ĩno ĩgũka tondũ tũragĩtuĩka thĩinĩ wa ihonge inya cia mũtongoria wa bũrũri kĩhonge kĩmwe ti ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ũthundũri na maũndũ maya mangĩ merĩ akĩgwetete nĩ twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokerio thutha wa kahinda hatarĩ kũraihu